Yes. Ne to dite ara wega mu thikire na muro re rwito ngori dikani ro ri kya gikoro ri mugeni haha goku kwa diaspora media max maritwa ni peri wa bui wa kigotho na twina mugeni Becky na ri akoro agitambrukia ni akoro agitambrukia na akoro agitutariria topic kana undu ri arenda tukora tukiariria muthenya wa umuthi na turaririria cheating in marriages kana uhoro ucio wa andu gukorwo makimanja ya ihiko kana ya relationship turora ta maundu tu tumenye niki kiu gitindikagiriria tondu thiku ici ni guthukite ona to athuri marakorwo makimanja ya ihiko ona atumia onao ni matuikite a kumanja ya ihiko kinya atumia aburi nikio ni turenda kumenya atiri ni tondu tumiraga tabarira ino itagwo tucokie rwi mukaro tumaundu tu ni tuo twendaga tugoka tukariha tugacoka ni andu tukarĩa na matũ tũkorania nĩ atĩa wega nĩ tondũ ndĩmwĩraga atĩ mathingira matitoire kũrĩa andũ macokagio na hau thĩinĩ okorwo nĩ anake magacokio nĩ athuri okorwo nĩ airĩtu magacokio nĩ atumia magatarwo kana makerwo rĩu maũndũ maya tũkaga tũkamarĩria haha kĩng'ang'a-inĩ yes na nĩgetha mũndũ wothe akaigua na agekunyamoni kana agethondeka right twambe tũruge ithaa tũgĩcoka gũthiĩ na mbere nĩ tũrathiĩ na mbere oro wega na ngakĩona Alabama kana mwena wa Alabama no hĩndĩ cihanda thaa inyanya rĩu na ndagĩka ĩmwe mwena wa UK na kuo no hĩndĩ cihanda thaa igĩrĩ ngererere kana ĩgĩthiĩ na ndagĩka ĩmwe Becky mwena wa Kenya nĩ thaa cigana nĩ ngwenda wĩani mute tondũ nĩ ũmutĩte ũtũre thaa cia Kenya Becky hĩndĩ ciarũga matha inya na ndagĩka ĩmwe well Becky ndiũĩ kana nĩ ũraga gũkũ mũtandao andũ maingĩrĩte na bunjo ma nĩ ndĩraigua o gũkena na makauga ĩno topic nĩ njega na ndikwenda kwamba gũthoma mũndũ please mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩ karibu sana I love you all people for joining na Ngai witũ nĩ akũmũrathima Becky oya kĩbara nĩ tũthiĩ twende kazi Thank you. Ndĩciragia ũhoro wa Joyce wa mama kĩna rwĩmbo rũu gwĩciria nĩ aiguĩte ũru mũno na no ũkĩona nĩ thikagĩrĩria macũngĩrĩro ma rwĩmbo rũu ũrĩa rĩu wamũhenagia ũrĩa watũmire hihi kĩhiko kĩao gĩthire rĩu acokaga kũmwetha na mau nĩmo macũngĩrĩro ma rĩrĩa twaga kwĩhoka na kĩhiko-inĩ twanjia gũthiĩ nja ya kĩhiko na nĩ tuonete nginya ikuũ ndiũĩ kana nĩ njugire kũrĩa ndutaga wĩra na maũndũ maya ma andũ na athuri na atumia gũgĩikarania na kũrũa na maũndũ mau no ũkona macũngĩrĩro nginya nĩ ũrona gĩkuũ koguo reke tũranie atĩrĩrĩ na to gĩkuũ kĩa njĩraga andũ to gĩkuũ physical death gĩkĩ gĩa gũka gũthikwo ona gĩkuũ kĩa meciria na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩkuũ kĩa meciria no atĩ ndũrĩ ndũngĩhota gwĩciria tondũ mũndũ nĩ aimire nja ya kĩhiko nĩ akũnyarara rũcinĩ nĩ kuma na case gũkũ Kenya na nĩ yuma thĩinĩ wa social media mũthuri arakwarire mũtumia wake atĩ ena mwana kĩongi na rĩu tondũ ararĩ gun license holder no mũcinga ararutire aratha koguo rĩu mau nĩmo maũndũ nĩmo macũngĩrĩro ma rĩrĩa twaima nja ya kĩhiko rĩrĩa twambitĩrĩ reke tuge rĩrĩa twambitĩrĩ endwa aitũ nĩmo macũngĩrĩro na nĩkĩ gĩtũmaga gũtirĩ kĩndũ tũngĩ justify tuge atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuma nja ya kĩhiko na nĩ njũĩ rĩu nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ ũngĩrora social media na it is cutting across kuma kũrĩ arĩa tũkiugaga hihi men of cloth nginya andũ anini andũ akũrũ atumia athuri kana tũtieciragia atumia nĩ maimaga nja ya kĩhiko na rĩu nĩ maimĩte nja mũno twĩna atumia aingĩ mũno maimĩte nja ya kĩhiko ona mathũkĩte ndĩ ũmwe wao tũthũkĩte nĩ tũthũkĩtie nĩ maũndũ maingĩ na kĩũria tũrenda kũrania atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩra nyende kuma na to kuma nja ya kĩhiko ona ũngĩkorwo na relationship tũravanga ũgaikarania nĩyo intimate relationship nĩkĩ gĩkĩ twaga kwĩhokana nĩkĩ gĩatũma twage kwĩhokana na ndaiga tũtikũ justify no nĩ kũrĩ maũndũ macangagĩra nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macangagĩra na ngwambĩrĩria na mangĩ ingiuga
ma increase ga joke di kwe maudu hihi risk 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 ni kena ge koyo mogwati mogwati you know mogwati na maudu mare machagagirira ri wabere deke juge he kindu twitaga personality disorder kana hihi I don't know how to call it but it's a personality ya mudo personality iravatara uteithio you know ikuga ati ni personality agiriruo gukorona utaru deke torore adu metagwo narcissistic adu aria medete you know adu aria medikagiriria o enyewe adu aria they yurukaga o you know no ikwe adu aria the kwoguo adu acio mugikorwo hihi mweke hikoine na we na mothuri tosho mutumia tosho uria the yurukaga we you know it's all about them exactly endaga guikara igwe yake masaja mwedi the actually tugaga the yurukaga we you know ogiaga ogikorwo we na mothuri kana mutumia tosho yes wage hanini tondu mendaga kuhoywo ta ngai they need to be worshiped tondu mafidaga ego yao na andu angi andu arĩa makoragwo me narcissistic esteem yao ĩkoragwo very down ĩkoragwo thĩ koguo mabataraga andu angi mamoe nĩgetha esteem now imagine that is your spouse wow we mũthuri kana we mũtumia ũngĩremwo nĩ kuoya ego which is very difficult agũikara agĩthiaga agĩethaga agĩethaga you know akiumaga nja ya kĩhiko o akĩgeria kũbind ego tondu nĩ mũndũ mũrwaru kuma thĩini na nĩ andũ ona ndũngĩmenya kana nĩ arwaru nĩ andũ maroneka marĩ ega no nĩ andũ edi andũ mena gathĩna koguo rĩu aimaga kũrĩ niĩ ndaremwo nĩ kwambatĩria igo yake agathiĩ kwĩ Njoki agathiĩ kwĩ Wanjirũ okorwo nĩ niĩ ngagĩthiĩ kwĩ Kamau ndaigua ndanambatĩria igo ngagĩthiĩ kwĩ ũcio ũngĩ koguo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcangagĩra nĩ uria twarerirwo our trauma you know childhood issues memories you know negative talk andu aingĩ marerirwo maki neglectagwo maki abusagwo kwoguo makĩaga wow ona akĩaga kwoguo aingĩraga kĩhiko-inĩ akĩenda kũvalidatwo nĩ ũndũ wa ũrĩa agerire mũnini rĩu ndathiĩ okorwo hihi ndahika na niĩ ngwendaga mũthuri ti ndikwendaga companion ngwendaga mũndũ wa kũhũrĩra mũhũri atĩ ndĩ mwega mũndũ wa kũvalidate mũndũ wa kũnania ndĩracaria vava andũ aingĩ nĩ mathiaga okorwo nĩ airĩtu maracaria mavava mao tondũ makũrire mena abuse okorwo nĩ anake maracaria mami wao rĩu ndathiĩ kĩhiko-inĩ ndaga kuona vava ũcio ndaga kuona mami ũcio thĩiniĩ wa kĩhiko ngekora ngĩetha koguo ndaiga nĩ maũndũ marĩa macangagĩra rĩu reke njuge ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ gĩtwabektĩte kũndũ guothe tekinoronjĩ nokorwo he maica tũikarĩte maica matarĩ maitũ maica ma social media koguo rĩu ngakĩona mũirĩtu ngakĩona mwanake kũrĩa social media six pack kũringana na ũrĩa tũrakĩhenio no mũirĩtu ũmbĩtwo hipĩ ĩtiathugaga ena figa ya ngirathi ya cuba ya koku meciria makanjia ndathiĩ nyũmba ndarora mũthuri wakwa ndona ndaĩ kũrĩa ndarĩ na six pack na ũrĩa nyonire social media ona ngenda kwaria nake you know ningĩ kĩndũ gĩtagwo pornography okorwo he kĩndũ ningĩ kĩratũma twende gũthiĩ nja tondũ pornography rĩ nĩ kenagia meciria mũno you know yambatagĩria dopamine ũkaigua wega ũkanjia kuona na tondrakĩrĩria andũ agima rĩ ũkanjia kuona style ingĩ ũtarĩ wona gwaku nyũmba no okorwo nĩ mũtumia akona andũ angĩ kũu marakũnjwo I imagine koguo rĩu niĩ ona tondũ nĩ araremwo kwĩra mũthuri rĩu niĩ nĩ ngwenda ũngũnjio tondũ nake mũthuri nĩ agũkĩũria atĩrĩrĩ wamenyera the same with mũthuri agakĩona rĩu maũndũ agakĩona irĩtu aya na no aya nĩ wĩra makoragwo na nĩguo njĩraga andũ aingĩ you know those people in pornography nĩ wĩra makoragwo ona some of those things are not real you know no rĩu nĩ tũrenda gũthiĩ kũgeria na tondũ ĩgeria nyũmba rĩ ũgathiĩ kũgeria kĩ
na kouja so as ukigeria na kouja ugakora ona ni utukira addicted kwe sex you know odoge na uyo ni very very common I don't know how to put it in Kikuyu but adu kwaga boundaries tukaga kwi kwaga mihaka taruni hihi tondu ngirutaga wira hihi wathici ndakinya wathici ndiri na mihaka ta hihi mutumia wa mundu nake muthuri ucio ndari na mihaka ta muthuri wa mundu you know o hau itheroine jokine you know o hau re bakiambia ithero ithero rigakira iha rigakira iha Nega que tu cora, o tu que cora de tu cahoa. Tijo hawa y daro inereu. No. Diga ni rone kuga terere. O hena ni akana kumaja ya kehiko. Dia bagereria hede o danyi tuwa. Aya. Ya bagereria. O ha, ya tuwa biyako grumana. Daji ya kuona tu social media. Daji ya kuenda muiretu oshio. It's still cheating. Wow. Tu shitaka me the first faces. You know, on a head or dagger, me haka. Never. Told you, waiga da to a rokahoa. Not da berevia. Eh? The pogrumo to ra grumana. It's grooming. We are grooming each other. You know, twaga wakira me haka. Naru to akiaga no kira me hakare. Kodo tari me hakare. No tagi kira. Never. Oh, togage, kora. We want to gimaki vatere. Nago e kora to ekoli. No, I want to be. Neguwa. Niyo na diye dete modo shio. Neguwa ekora? Tu ekoride. Yes. Ono iwane niye to abirie kugurumana. Neguwa. To message. Na adone medete to message to uwe. Da kwera. Good night. I love you. No, tada ta kwera waguwa. No, shio niyo doge. To adone nao. Atu niya na adhuri makora wana kwedwa different. Itu atu niya na emotional. Adhuri ne physical. You know. Nikiri ya rona. And how we were here to me, Makiro Terere. One away, you bury Icara, I told Mozurine, physical. Like a Moduria Kerwa Terere. Now, very appreciate him to me, oi. No more than no more that day. Told Rocking and a Coriari. One a comer and you know? Never and after all, Zamona. Exactly, exactly, you know? Odo gene frustrations, then you work Hiko, and especially, agikoro hihi communication ito ethe you know we na negwadi uhoro wa communication you know agikoro communication ito ethe we find ourselves tukayekora to frustrated na re ure wakoro we frustrated dire modo ne modo neguo na dira justify dire da ko justify go thieja no gega terere void we ore ukagikora hihi kuri ogithiaga on our shaman na muna na kodakta you know yes that we frustrated aku guys ya why kwa wega eto do kori yare prokere hari kika wazishi akora kenyetu karakara nisamsa airi karakara airi nye nako wame nye mira nyobe very frustrated ete kwa rerio kwa nirona it's a combination of so many things yes it's a salad of so many things but the question is what can I do owo maudu maune maria mashagagira maune maudu maria mashagagira no ni kuri maudu matotukutaga interest ni daigo horo wa maudu maria mashagagira na ni maudu hihi maudu tungikirora hihi ni maudu okoro ni horo wa poor boundaries ni undu tungika ithue no ri ure Together, jikire boundaries re. Do I respect? Nini hete gite yo mwedwa wakwa. Because it's a matter of respect. Todo datua hii gozi kahuwa kou datua ku entertain to message ito. Todo nivyo tu entertainara. You know? Nye jugaga terere. Doge haisho ni modo mwogo. Utagina mirira. Neguwa. Yeah, that's true. Yes. Most bad for someone to ride on your back. Don't haka we na mirire mudu aku haishe kwa mwarele datu mero waka message kabere gakere ne dahi gora murago githiti guo kwa mwarele ure kwa mwarele kuga kore nyoba onakolo kwe na denae jira muhe iti yo kando kore nonde muhe higia higira hau
okoro ni social media ri ekuo all over you know no jumaga ginya adibati ya roiko ireha ginya yagite ekuraho muiretu utare kuo you know kuo ginya adibati yagite you know yagite you know kana ya roiko na ku these are things that are out mani maudu me out of our control. Kwa wewe mwenyewe utagetua itupa. Atenibi kwa inamerera todo modoro dena ake. Neguwede. As much as there are a lot of pressure. Na tutirarega. Temptation ishiye kuo. Temptation nire. Chikora kwa umaga okiupo kwa. Oge kinyo haria. Baga ushamani na temptation. But now the question is. How do you respect? And the other thing is. How grounded. Wow. Kana inyi mgrounded atia then wake ipokea nyi adikoro mgrounded pressure ni iri ukaga temptation ni iri ukaga yes. No kiuria ni riri kana shikuare ni de hotaga kwerogamia kwera wagwetiria magerio ni gwetiria magerio yes ni de hotaga gwetiria magerio eh. So isho ni daria uhoro wa dudeda kuga uhoro wa isho ni contributors. Some of the contributors. Leke jule maudumaria, ugire riski ni ke? Ni mwagwati, ugwati. Mwagwati. Marea matumaga hihi. Tue kore tu mireja. Kendo kia bere ni communication. Okoro he kendo. Kini nete meshi megina kirato mahihi. Kwa dago dhieja. Kwende kuthiko suudu wana kuhu the communication. Yes. Kukwa doni marafatara kuwara neria muno. Kuwara neria. Yes. Kuwara neria. Hidino kurage ide COVID. Ni kurage ide madhena maige muno. Especially vini wameshie. Na tumia na adhuri mararu wa muno. I mean, and I saw, netuwa nile increase nene muno. Yukanejugile, dutagawera vini. One of the biggest, I think it's one of the largest centers in Kenya and East Africa. Edilaga na mao, na haroshia kemeshie, adoko nyituwa kia hinya, maudu maureu, nemo jekaga, nemo diraga namo. Na netuwa nile naba ya igiha muno, ere dabo, kehida keu. Neke, na mwadirikana dradi horo wa communication. Na netuwa dilewe kothu dhuria. And I thank God I was part ya eretuwa dilewe kothu dhuria. Kariki kwa gia na, kariki haroshi ya kemeshi. Kariki kwa gia na mwadu. Kariki kwa gia na mwadu. Kariki kwa gia na mwadu. Yes. Kwa mwadu ya, ni horo wa communication. Ne ure toto ira weira. Yes. Kwa wajo kira garoshine, gadhiye weira. Kututore tatora neira izuweri. Na kia wakira gavieko. Wera. Tuwana naga hii weekendi. Na kwa weekendi le. Aravikuwa na boys. Na niedirazi doko. Right. Tuke kinya haure. Sade diage kinya. Na unie na sharato tiage die kanida. Neguwa. Na kere daraki haranas hangoba. Kwa roti haranas hangoba re. Darage vikuwa na boys. I'm telling you. Nitore to akiona na kuma rira to hikanirie. Asha COVID iragiuka. Torero to ikara boshe izwa the. Eto waine. Atesa. Na utiguo araje kumenya ona demwalia muno. Na ni dramenya haya kube daragia. Eh. No te unage pressure na wera ni you know ko woru to na ciana ni cioka hau nacio. Kwa ndirei kuhoro wa Kenya todo dhukuru na shuike huifiki. Ya yenehuwa, haiya ma. Na utuwe hao izuwa ze. Kwa tira kondo tulaadhiye. Kwa hivya kwa boys ni kwa higiruo. Kwa mwogizi ni kwa higiruo. Kanitha ni kwa higiruo. Tuge ikara hao. Tuge kirorana. Totiwe kwa raneria. Nye diwe wendaga ke. You know, dirida kurugira. Yes. Kondorele, tuturage tuire na muiretu. Na noko watu tire muiretu re. Nyumagira wera. Goka garuga gaigerera irio tutire twachemania tukaraneria niguo kigiria gya turagane niki tondoro ndu turi andu eri stranger andu eri ma disconnectire ma yes. Disconnectire ni tondu wa maundu you know we are running in a vast world paundu marathi na ihenya ko tuturana miha ko gotukiaga kwaraneria ru hau no dashokire kumenya haya mutumi no dahikitie ri enegu emwaria haya kai emo dureo katara ya no tuageria ru kwaraneria
Rä u nä kå haro ciagä å kire må no no rä u ngä kiuma haha ha rä u twa kä rega kwaranä ria rä no tå kä rä ngai atå mbire twä koguo automatically githä ndigå gä thi kwaria harä a nja nä å gå thiä gwetha wa kwaria nake å kä aga gwetha wa kwaria nake nä kä na especially njä raga couples this is what I always tell couples ndimenyaga nä kä twatuire mä ciä itå borithi ibatie fanya watoto wamefanya homework ciana nä ciekire homework mame bafu rä u ä nona kå u nä ta nä ta borithi kå u yani no ngä tå kora na kå u twä na andå angä tå kä kä njå ona tå gä tania gacai tå gä theka no uge nä andå erä tofauti nä guo koguo nä wona rä u niä gå kå borithi rä u ndiragä kena må no na rä u no akä menya nani no gwä tinda ngä tie no å kä ririkana gå tiga mbeca cia cukari gå tire iria kåhana borithi military ona nä tå ä nä tå ä ng'ania kaga å må ico wa mweri å yå å ngä eka rä u kå u ti kwaranä ria kå u nä rules and regulations atä tå gä kinya må ico wa mweri peki wä ra wake nä 1-2-3 kamau 1-2-3 kamau is just an example nä guo right a note it's an example rä u nä wakä ona rä u kå u nä borithi rä u niä rä na nä ngä kinya na harä a rä rä u ngagä cemania na må ndå å rakä ona ndarakä kå nja rä u tå kinyä te handå very sorry to say nginya atumia rä u atumia na wara makä iguä ta nä aingä rä u arä a makä iguä te koguo rä u kama å yå ayå ka ona ndä ragä tinda ngiuga å horo wa mbirå I can even cater the bill. Wow, I like that. Of course, we are. They are men. They would turn out to me a very professional. Men are besha. Nari unu akiona kura ne muhinyereri. Gide nwa akiona kia utiliari. Kua ni katodo rumani nwa miya rude haria. Dikiri na pressure. Kuki awo the kaneki. Negua. Ewo kia gako kogo ikara wakwa niki na. Alaki inu kaga. Mathaa gå tana bata nä inå ke gå kana kä a ndo akä inå ka bata nä inå ke nona ndarä kå u kwanja ta acio moä gå thikä rä ria ma mamaheaga matå agacoka akamwä ra kä rä a arabatara no kahori rä tambe tå kinya må mbatha thikå ithatå rä u na tondå na wathuri nao nä makä regete kå ruta wä ra na wakä ona maå ndå marä a mekuo koguo rä ona niä ndä må tumia rä rä a warega kå njarä ria rä u nanigithä ndirakä arä rio na kå u gå tirä må ndå å tarä må ndå wake ndå kanahenio onokorwo ndutaga wä ra thoko arä a tå raruta nao githä to marakä nyona manjarä ria rä tugire nä ngurumi ngagä kena ngagä kanini rä ndikwä ria andå maigaga tå ragä kora kä gä kathiä å guo kä haraganä te gwagä korwo nä å ririkana ndä raiga horo wa mogwati marä a mangä cå wa kuhenania kana marä a tuonete maracå ngä rä ria å horo wa kå henania kä hiko-inä kana å horo wa kuma nja ya kä hiko kä mbeca na rä u ni ona he ngä tå rekä rire thä iniä wa type of abuse ä no ä rarä itå na tå na nä tå kuongerera ä no ä retwo tene tugaga nä kå rä puverty no ä no tå raiga atä rä rä rental pressure tondå yes nä raiga å guo tondå rä na nä njå andå arä a a kenya nä megwä tä kania nani na nä å ndå å koretwo kuo magathä tinä na social media ni aingä nä mekorete hatä kainä ya gå korwo makiuma nja ya kä hiko tondå må thuri nä aimire ndakä rä wä ra kana hihi må thuri nä aregire kå ruta wä ra kana nä aregire kå ruta wä ra na rä u rä kå rä a maraikara rä landlord ndakä rä hä te nyå mba mä eri ä rä ä tatårä landlord rä agakä mwä ra rä u ona må tumia tegå kä endaga akä mwä ra rä u rä to kä rakä ona å kä rä na mä eri ä rä tatå handå ndä må ingate rä you have what it takes
Tulehanie. Tulehanie. No na riu radiro ndito turagikara ogwa kira ndiro dia riu hi Kenyan setup kito ya kwanyu riu ugiakite handu hamwe riu ona ungierega gukorwo garini riu mohau ni muthuri riu no ona nginya riu gwire macungiriro ni atiriri ni gukugia na njuragano tondu muthuri de gugikora mutumia wake na mundu rumi ongi amutigi ogu na ndiriga moragane no ndurakia mewe yumuru exactly riu ri financial pressure na ni ho hawo igatirire na athuri ni gwa nani ni dagethie rigo ona gugicaria turihio na wathuri angire u ni makiremetu ni kuruta wira marakenda gugitegemea atumia na riu maracaria atumia na ni njeragiria atumia aria singu tondu athuri ngira marametha kete utukumenda marametha Mara darenda gutiga gwake no kwenda guka nigetha akione kiria angioya yeah na hen ya ngiaingi yes no kwenda ra kwenda ini mhm odoge he kidu sitaka compatibility mani ha bikoyo mhm beto ari ukori wana gikundigetha ritikaime ora ritari ngukorwo we compatible you know kwa ndu matari compatible na negeragia kuga uhoro na disclaimer tondu ona no muhaka tumenye atiriri tondu noiga mutire compatible re ni kore yes there is ni kore compatibility muka kigeria but moigiriria ati akihiko ini you realize adu igiria matari compatible ona matia take the time ya kumenyana na ku explore yes kana ni kwari na warning ni kwari na signs atenyu mutige ikarania no ni tondo riu ni mukinyire handu ri mwakiona muinge kana hihi ne gigeirenda niguo nona riu twagithii ni undu wa convenient no adu acio ti compatible and we have so many people who are not compatible na compatibility ti justification ya muthuri kana mutumia nja yake hiko ne kuga atiriri tukiingira kiko giki tutia kiweire tuingirire na ihenya ndi ugire athuri ni physical maybe oni othi ugakwa you know they are physical kwa go that take the time kumenya atiriri beki no beyond othi beyond figure that take the time kumenya nani ere dona kama ukana jorogeri no hihi dakio na six pack dona gakari kau you know yes dakio na kuri aratu arahori ya take the time to make joroge mauno beyond gakari you that know that is very important also you need to afata muno beki uroiga tondu wariri you know when you are getting to do some to know someone kana hedira urageria gukoro kimenya mudu you know na tuna topic njega muno by the way on Saturday na nonye ndio nawe ugatu join woigwe tondu nitugakorwo tukiaririria to maundu twega muno na Pastor Gideon niwe ugakorwo ri guest witu turania ehi kahinda karia mundu agiirwo gukorwo agiikara kana agikorwo einarire etagwa kya courtship na kana kahinda karu murakuti na mundu mukiendana ri ni hari duration iria mundu magiirwo gukorwo makiendana na mundu I don't know ni aga tucokeria kana tukaria tukorwo tukimenya no ndirenda gucoka haha wauga uhoro wa compatibility tondu wari compatibility yeah thenge ya ogu wauga ati haha uthiro na mudu ati ni muthaka you know mudu akokaga kuona gicicio ni togwo turakuona ho thakarite tari haha no na ndu maigita guku kuria mudu rakurora kuria jambera akurora uwe koiga ma uyu ikimunyita uyu you know digethora no ni ndu kona mwega okorwo ni mwega na watienda kumenyeka kinya yo mutumia wene no undu ria kuri ni atiriri thengia ya beki kana pere yo marona gukorwa ati ni aratheka ri thengia gukora tukiona beki ugwa thakarite haha ara karari e bivaga atia ara karari ni atia angika ni mundu hi ungirakana na hote kumucokia thi kana ara kara ni mundu rio hiukagirwo na akagera ngero you know to ni tu tumaundu tere
turari horo wa kire wa koro kigweta nyike no tukoragwo tukirora kana ngoro ngiongera kaundu kangi uhoro cio ukienda kumenya mundu cio kana piu piu no munyitarira no mukoro mukilai nake urafatara tu kaundu kana tumaundu tunini muno reke ni no koro nyendete githeri na kiendete ngima you know kaunde kaundu kamwe wa koro kimenya atiriri tutiendete kindu kimwe ugacoka nyike ugakora okoro ni marangi endete red na ni nyendete white those are some of the things modu agire kurora no kamenya atiriri gaka ni kaundu ingihota gukope nako kana gaka ni kaundu ingihota gukoragwo you know ngikirireria na you know gwitu maundu tumwe mundu ahoraga na hau kando koiga I don't worry about that kana kauti kaundu ka kimake no gwitu ungi uroraga na ni ndituitaga red flags otoguo waiga ukamenya atiriri oyo ne thena tondu uyu angikorwo ma ona twendo ni tebe boyfriend we are just boyfriend and girlfriend na ara kara anyo na ngari yo ni mundu ni arakara na ngutharu hi idatuika mutumia wake you know sure. Yes, tiena bere dikwenda kumrogeria muno. Eh rwo ucio ni horo wa compatibility na ndo magagikorwo we are not compatible. You know, dari wako. Ndigu andu bati ucio dari wako. And what you got to me. Odoge. Familiarity. Kumenyerana. Ukoro he kindu couples kimaninete ni kumenyerana. You know. Kogwo na ndo ni maboekaga na ihenya. Right. Deu tu ahikania na gukoragwa na vibe, you know. Geraga ndo atirire hindi ohiki. Adu mege magia hindi ohiki. Ni urona muhiki. You know we take time. You know? Ndo drona ginya tuthiete another level, ginya mundu ni aragura nguo ta ithatu ati ya kanitha ya kiharo, ya rashio. Na ya evening. Evening. Deu ginya makeup artist no muhaka akorwo gwikwa kwa yani ukirona mundu ucio rari go ngai ko ne kuboka o ni wa gucongwa kana ni wa kumbu no mundu akorwo hana gucongwa riu tu akingira kuria kihiko-ini ri twaingira riu githe ndu akihe certificate na gicuhi riu ni uguo ni ndakinya nie ni ndakinya kuria ndathiaga na riu ri andu ni mendaga guikara makijuizaga app hau niho turiganagirwo kwoguo riu tugakimenyerana ati no ngwaririe uria ndirenda no njikire uria riu ndirenda riu ona no ndigemirie wega ngigithie na no indu njaga ngithie wathii tondu ngithie thaa ikumi na imwe guku gwitu ni undu wa traffic ri andu mathiaga tene ni undu wa traffic na tucokaga tucereirwo kwoguo riu ri uri ngora nyuma handu muthi tukwaragia na atumia na that was so interesting I just laughed you know ngari bikana ginya topic yo muthi tukwaragia mundu umwe igakiriri ati na ni araire akirira tondu muthuri wake ri ni aranyitirwo ni kafiru ngia mundu akarira akata tondu danoka ndake kumoria aiya we ndungirira aiga ni ona ngini nathi kuithatu ni ona bige maka haya useme familiarity another funny bit was kwa her story ya mutioge we atwikire familia riu ni moe riu ndaruga jikaga irio haria riri ariuka ni goko kurora riu ri kuragi ukire aishi nyomba gai marauka marahata ito no matina mukora aru araigaga ati nie ni ndiraigua akurukuru e nyomba e no gakiuga riu ri ni agiukire e riu no ara akurukuru ngai neguo ari na tukinyaneti hau that is the familiarity ni raiga ati no gwaririo ri agwenda no gushonore mbere ya andu mukaganira gitiyo riu gitiyo ni giathirire neguo ona uria hihi ngiadressire app you know onore igia igire ne unona ni undu woguo ri ika push yes ngishamania na beki na peri omara ki dress up kwari yo kwa you know yes. Everyone want kudu wothe ni enda gutika associated na mundu mwega na especially arike jariri atumia haha and I'm not biased kuri atumia tondu rimwe ni njigua taitura hinyiririo muno why is it all about us ni the twira gona to weka but sometimes to do adwaya okay adwaya ni adu very physical
ni andu akuona makenda you know ni jira ratumi aterere yes tukigeria gukithaitira ngikoro ni renda guthaitira muci uyu ri stop familiarity na do you have guga cha tondu riri andu aya ni makiendete kaigo kao ni kiendete kumasajo ndie ndiko eneke niguo ngai amobire ni mari igo yendete kumasajo it doesn't cost you anything to massage you know so just massage it tondu warega kumasajo out there aguthi asemania na andu maramu massage andu marake muikirira mini andu marame powder, foundation. I'm not talking about that. I'm not talking about that. Did I got it? Weiga wega. No, I don't know. Rana ne deza abete kauzi yo. Did I have it? And you're looking good. Very beautiful. Yeah. Ne gele mo do kere. Is it wacho ne de mo ega? Ekuwa. Ekuwa mo na kwaje. This is what I'm talking about. That it doesn't cost. Nina dimenya ga tumeka ga app ethiena ko which is okay to dungita mudu uri ya wakurehire kana mudu uri muraikarania akene ni gukuona you know so you know are to get to kire na wazuri aitore ne magetu hegite you know utige kumenyera nyina wori ya you know ore na mama ya gwakwa you know nemye kiu karikiega ina dadi kuri ya reu nihe mudura hegiti wega. Neguwa. Why would I not listen and start cooking? Kuguare. Hau ni mama udumare kukeda kuga ate ne mogu wati. Na maya ni mogu wati togirora. Ni mogu wati togizodeka. Ni mogu wati. No ni jugaga terere. When I'm dira take couple counseling. Odo abere na nijue hihi. Ugekoro kwe aria marona. Uwa in my session. Na ni moe. Kiuria kia abere nyabaga kumori. Tutana abereria session ni inori. Ni mureda wosef kikogeki. Wow. Because they have to be willing. Nomu waka makoro ere ni mareda. Ni mahea na time gamera. Duka igeto doi haha. Kanangani haha. Mwabe mwadhi kwe shiria. Todo ne it calls for sacrifice. Agikorwa ni mureda. Yes. It will call for boundaries. Agikorwa ni mureda. Na rira maiga ni mareda. Gamera ni dreda mwe commit. Ati ni mureda toge save ki ipogeki. Negatha thavare ya togo ziyere. Nezavare demuriri kanagia. Ati ni mwe ikire ni mure. Nimureda go save ki hipogeki. Onaru ada tulare bihaha no wongumera. Kana ni muzuri, kana ni mutumia. Ki hipogi yaku ni ore vatana kio. Yes. That's a question. Utikana na maudomarea mwode daria. Ki hipogi yaku ni ore vatana kio. Utirama kani ya maruo maria mugere ile. Utirama kani ya muhatane ete ate ya. No we na vatana kio. Todo. If you are able to answer that question, ugihota gushokia kiwo kioria kiu, then we work backward. Tukorani atirire. Roe, roa, ndo roe roe mire hamukaro. Roe. Roe. Watare ni gutera mukaro kana ni? Eh, roda ni gutaro tere, roe rutera rutere. War tere ira ha. Nigetha twabie kurusho. Tuabia kuroshokia. No muhaka mokoro me willing. Kwabia kuroshokia. Na doka force wane society. Niyo na ora dimera gare. Dimera gataba wikare dhudai. Weshi. Yeah. Weshi ya ujire kare. Nito kuroshokia roe mokaro. Tudo kuroshokia roe mokaro is very, very expensive. Tudo neto kuhambo. Neguwa. Na nikukiri na maudo maige. Ma ki affecta gore ya kihiko kia kiabia guthuka na rira twakia nja guthinja ya kihiko wa reka gore andu guko makenete my dear ni ona is message ndi kana hote gucithoma muthe ndiramona inyu the bell ya ngai ngima Alice na wa na Judine ndirakuona oh my god na gake na ngima Alice akiga tepere wa boy wa kigotho ehe oyo guest eh oyo guest ya kape ate akeria mahaha hau ya message diramenyore akeria mahau muno
ati guest ni araria ni araria ma oyo guest ni atuma theke na magiso kama kage shokia gatha makoiga ati ha ati ha he ha ndo hakinyaga peru abui wa kigotho uka uya kapia sorry ukahikatu nema ukahikatu nema ne physical ngai reke ngwire reke ngwire Caroline Jerry na kuona I see you thank you very much na kwa gatere compatibility ne andu ere mekete tia mangi kike kike koyo marimwe ne andu ere mangi mangi tena ya ndihata kuthoma kigo kiu andika igikwi wega please andika igikwi wega please nigetha hote gukorwo ngithoma na ngimari si bado ngagikwona kiu gate ati peri wa boy wake gotho thanks so much ati ino topic yes andu ni make na muno ni topic ino andu ni make na muno ni topic ino na no nyenda tu dagika icio itigarete angikorwo ri hau we have like let's say about 20 minutes itigarete no nyenda tu kungikorwo kuri na kiuria we na kiuria hau renda gukorwo ukiuria mugeni witu wa muthenya wa umuthi take this chance tondu ni maigwa wira uria arutaga na ugithi wabici yake ni mbeca no ngai ni amuhutirie na etikira guka haha atuhe mataro for free na kwaigwa mwagire kundutira ngobia na mundu to ema gukorwo ngimuthaitha manage etikira gukorwo agiuka gutika it's an honor Becky we love you and we value you please na nonye de shoke ringi reke ndire nditigakorwo rita ria mbere tafadhali I beg tondu mama we need people like you makorwo makia enlighten ni andu na tugicokereria Becky tondu ni ndenda twambe tuthie commercial break ni getha tukorwo tukiriha bill ri ndagike meto tukinariha twaruga ithaa ri tugicokereria nonye de uke tu uhutie tu hani na makiria ukorwo kiariria atumia cio he mutumia ringi we hagura tuthikiriria kana ratwirorera ona kana hihi ringi murata we urathikiriria ukoretwo akigariro kana akio ni na thiku ici twatumia marahurwo ona athuri ni marahurwo ni atumia ao no ni ende tu warerie na njirani ni mutumia tocio kana muthuri tocio wikarite kihiko-ini giake you know akaroraga murimu wa cukari ni kuhurwo ni gwikwa atia maundu macio mothe warerie andu tacio no meretereri they can do better than that you know tondu ndwagurirwo ni mundu kana ndwathire kwa mundu tuike ndarama yake because ndietikitie ati na uhoro wa gukorwo wi kwa mundu wetagwo Mrs. So and So ati nigetha wikare kuu akuhurage ati no getha witanio nake I don't believe in that kuguo tugicokereria no nyende korwo kiariria mundu tocio na mundu ungi ndirenda waririe Becky ni tuiretu tondu wagwatana ni wakorwo watwira uhoro wa kihinda giki gia covid kana kuma covid yambiriria because ni ma kwi maundu maingi muno maumirite kwi maundu maingi muno mokite ni uranotire kana ni njo na wira waku ni unutite uria ciana nyingi itanacoka macukuru ni tondu ni yakuire mahu tuiretu tunini twa cukuru ma aingi ao covid kana gitirigo kiu kia covid marakuire mahu kana marohanda ugakirigwa atiriri you know ni aciari mateire makinyae kana ni ciana itathikagiriria aciari ao why is this happening ni tondu ni mahinda maitu na miaka irere twina tukirerwo ngai ungionirwo na mundu e mami aigue arote kana ecirie ungiacuririo itara tugakienda kumenya atiriri twana tutu kana ciana ici cia thukuru mana ni rona ukona kairitu very young gagithie gakohanda tukarigwa atiriri niki kana maundu maya ri maroneka niki you know maya ni maundu maria ngwenda uke ukorwo ugituruteria tu na ndagika nini ndagika icio itigarite reke twambe turihe biro producer commercial break turihe biro tucoke tucokererie haha he kiuria rorio Becky kana turorio na ni ngwenda ukorwo ugicokeria Judic Isaac aroria ati muthuri oka nyumba rege kwaria ri kana athuri ria mokaga nyumba makarega kwaria ri mekagwo ate kana mundu ta ucio ngimwika ati ata mundu arega kwaria kagwo ati ni tondu na ugikorwo wi nyumba gana ni umweteire ni urenda kwaria no aikara aingira nyumba aroka aburite ndarenda story what do you do and vice versa no nyume wira ngore mutumia aburite it's vice versa akenya bya terere kufura na marakara ri ni maciaro ma kindu adanes ni kuri kindu diragerera you know yes sometimes ni reke juge te sometimes re riria ginya kihiko kana muthuri eko egoka e murakaruka na kihiko ni ithwe twi brain maga you know
we blame ourselves for failed marriages. No, it is both of us. Right. Na rĩrĩa rega kũnjarĩria rĩ, rĩmwe no hinya tondũ rĩu rĩ, nĩ ngũgũthaitha. You know? Nĩ ngũgũthaitha. But let me answer this question then. Maybe nĩ ũkuona where such things come in. Kwa njĩra njarĩrie mũtumia ũcio wĩ hau kĩhiko-inĩ. Na nĩjuo twĩna ndagĩka nini, so I'll be very fast na njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ rĩ njugaga kĩhiko nĩ institution kana nĩ ta organization kana nĩ ta kambuni. Na nĩgetha kambuni ĩke wega na ĩkorwo na maciaro mega na ĩkorwo na hihi na ĩkorwo na profit njega rĩ, yes, kambuni ĩyo nĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mission and vision. Right. Koguo rĩ ona kĩhiko rĩ, yes, na mission na vision rĩ ĩ directaga kambuni kũrĩa gũthiĩ. Magacoka mageka kĩndũ gĩtagwo kĩ strategic planning atĩ ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ikũmi rĩ tũkwenda kwĩona rĩu ihiko nyingĩ rĩ twaingĩrire tũkĩingĩra ona tũtiũĩ kana tũthiaga kũ ona tũtiũĩ tũkenda kwĩona kũ koguo tũthiaga ũkiuruthwo tũikaraga tũikare tũciare. You know, they can make the roles and rules and regulations, you know, for it. Kujiraga do atirele. Kani to abitu ikarebi. Kabe to zodeke mission ito na vision ito. Kura to reda kwe onai. Na mission ine yuga atirele. Ate iguere. Onarata to tibi kora wu. No goro na murata wakua. No ne demenya ga atirele. Kwere we kama ure. Kwe dete ona. Na rĩu rĩ na ndwendete ona na tuona nĩ nyendete ona ndwendete ona rĩ maũndũ mangĩ nĩ tũrĩ sacrifice aga githĩ tiguo na nĩ tũrĩ ũmanagĩrĩria maũndũ mangĩ tondũ tũmbĩtwo twĩ andũ very different. No mwaga tũkorwo na mission and vision ya gũtuonia kũrĩa tũrĩa tũrathiĩ nĩgetha tũgakorwo aligned kũrĩa tũrathiĩ nĩgetha ngamenya atĩrĩrĩ gathabarĩ-inĩ gaka tũrathiĩ rĩ kamau rĩ kwao wĩra-inĩ rĩ ti mũkenu rĩu nĩ wona akĩinũka atarĩ mũkenu nĩ ndĩramenya atĩ nĩ arerera indo ihinda iritũ no rĩu nginya andũ angĩ mabutagwo wĩra ona ndingĩra mũtumia wakwa kana ndingĩra mũthuri wakwa tondũ tũtirĩ kũrĩa tũtirĩ twabanga koguo tũikaraga fake life yo ya gũkenania fake koguo nginya rĩrĩa nginya ona mũndũ nĩ ũiguaga andũ angĩ kĩhiko-inĩ atĩ nĩ ndĩ mũndũ wa gũcea nake nĩguo ndingĩcea na my partner no ne ndĩ mũrata ũrokora atumia makiuga he's just my friend we share a lot those things I can't ũkamenya ũrĩrĩa ũkaigua makiuga ũguo ũkamenya kĩhiko kĩu nĩ gũthira kĩrathira if I can't share with my partner na nĩ ndĩrahota gũcea na mũndũ ũngĩ na hau nja andũ hau atĩrĩrĩ Becky yangĩkorwo hihi nĩ nyendete kana no nyende gũcea nake nake ndendaga gũthikĩrĩria oh he's not even there ndaheaga time ĩyo ona ta icio ciake cia gũikara thĩ njarie nake kana nicee nake na ndĩmũhingũkĩre he's not there exactly because that kĩhiko kĩna thĩna kuma kĩambĩrĩria ririkana ũrĩa njugire the grounding ĩna thĩna koguo no mũhaka tũcokie rwĩ mũkaro nĩgetha twĩrane kũrĩa tũrathiĩ ririkana mission and vision twĩrane tũrathiĩ kũna no rĩu angĩkorwo twĩ apart ngũgũthikĩrĩria thaa cigana nĩguo ũgũthikĩrĩria thaa cigana nĩ wanjĩra tondũ wa mathaa njarĩrie mũtumia ũcio wĩ hau ũrahũrwo na tũirĩtu tũu na agakiuga nĩ egũkĩenda gũikara hau rĩu rĩ in most cases tũikaraga thĩinĩ wa ihiko itarĩ njega ti tondũ witũ tondũ wa andũ makuga atĩa yes okorwo he kĩndũ kĩrĩte andũ makuga atĩa koguo rĩ ngomĩrĩria maũndũ maingĩ matarĩ mega tondũ one niĩ rĩu ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha ndĩ mũthuri wa itũra and I'm using our Kenyan context you know yes kana ndĩkĩrĩ a public figure so rĩu niĩ ngũkiuma kĩhiko ta gĩkĩ rĩu ngere andũ atĩa koguo ũgakora ũhinyĩrĩrĩire ũgakorwo ũrwarire rĩu nĩ ũrakĩona ũrĩa mental health ĩkore illness ĩkoretwo ĩ igũrũ tondũ tũtingĩhota kwaria tondũ wa kiugo right andũ makuga atĩa rĩu rĩ koguo twĩtigagĩra andũ
na kuria no tutitigagira atiriri ati ciana iria cingihiko kiu ni irona ti kiega na ni iratuika affected we mwenyewe andu angi ni ndakwira this is what I do every day makwiraga atiriri na ni uhoro wa ma ni ndina ciana ithano na niwe uheaga irio gucitwara ku tondu wa ki tondu na ni ma iyo ni justified tondu ikimwira cirehe gwakwa ona ciakwa ndirahota niguo tondu ruo riu ni wakiona ithuothe you know I'm telling you the thing here is nginya riria ukahinguka meciria maybe next time we'll talk about the cycle of abuse tondu cycle within your cycle of abuse re muthenya umwe urerwo ni wendetwo gukagia trigger muthenya ungi ukahurwo ukaheo excuse wakirwo sorry nyingi muno ukaheo maro maho mahoa ugacoka hani mu kwoguo ugatuika socialize ati maundu niguo makoragwo meciria maku maga condition ukanjia ni magwiciria uguo ati ndingihota ndingihota kuhe ciana ithano irio ndingihota guikara ndi wika ndingihota meciria ni injini ya muturire witu kwoguo na meciria njuge njira andu aria othe marathikiriria meciria uria tumbitwo na wike research matiwe fiction na reality. Okay. Kano wanyita. Matiwe fiction. Na reality. Kwa uone kerea wa amera. Wa amera digihota. Uguo niguo mete kagia. Na modu a move towards that direction. Digihota. Kwa uone unia rekweraga. Ni dina shia na idhano. Ni ma digihota uchi hairiyo. Na ni ma dogihota. So dogo niguo meshiria. No ni okera meshirio doge. Ati nigo kiuma hihi woko. Na maisha ni megukorwo me marito. No ciana ni gukorwo cingenu hihi na ndiraiga andu matige kihiko wi andu matigathi kwa mutumia ucio aigire andu maime kihiko acha riga atiriri kwi handu hakinyaga kwa rio maperi kwi handu hakinyaga ukageria you are level best ru wakiona ni gukwira ku ni njira mundu ati oh yes why do you want to die why would you want to die of HIV what do you want to be ukwenda gukua ukuragwo na ni urakiona ni uratherete no he handu hakinyaga na ni njo hihi kanitha ni ru no ru kanitha ni iracenjia ni aigaga you know divorce is not good god hates divorce you know na moya goka baskau no ngai agethuire nginya gikuo you know ngai ni athuire nginya gikuo na ndiraiga andu ma divorce no ndiraiga he handu hakinyaga hagakinya you know hagakinya ako gakiora roga mwini wa robo igira kiora eka atia jam yes otara mwe waku yeah kiora roga you know kade kiora kiora magia kinya na korea ika brosom you know I'm telling you ika brosom ika ke brosom kodo kiaroga ke justified you know kiore umutu mwesho wikarete hau no muhaka wewe uri atereni yedireda atia modu wothe ni akoragwo na anja you know yore arenda ni ure mpaka we urie ndirenda atia nigetha we thake uri okwenda kana wenda guikara hau ukwere hau na ithu no tugoka ithu tugoka tugia tiriri na ni onaga ndwaragire kumaniki na njira atumia ona wai mai no tokuga you know mutumia ore utari muthuri you know that karebori oh yes you know ni twitigirite kana muthuri uria waremirwo ni kihi that label but don't forget ito twaragia umuthe ucio tukariganirwo tukoya cio tukakiaria ndi wona ndingiriri kana hihiria turaragia ira I cannot na ruo oraga gukoma ni undu woguo niguo ma wa reke ngwire ni ona ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga nĩ tondũ ma ndĩrona thaa itũteng'eretie na ngaigua ũru mũno mũno tondũ niĩ wandigana nyota Beki na tũkĩrĩkia haha ngakorwo ngĩkũhũrĩra thimũ tũbange mũthenya I'm not letting you go ndingĩgũtiga ũthiĩ na o ũguo tu nĩ ngwenda tu woe kamweke gaka ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ũkorwo ũkiugĩra ũkĩorwo ũkiugĩra mũthikĩ na mwĩroreri witũ ũhoro ũkorwo ũkĩmwĩra hihi kũrĩa angĩkũnyitĩra kana kũrĩa angĩkuona probably he mũndũ ũngĩkorwo akĩbatara ũteithio wakwa I'll give you this chance ũkorwo ũkĩmera kũrĩa mangĩkuona niĩ ndĩenda tu kuugĩra mũthikĩ na mwĩroreri wona watiriha Beki ũhoithie tũcoke tũrĩkie na twĩna ndagĩka cigana let me tell you twĩna ndagĩka ta inya Beki yake itigarĩte
kuogo ni ngwenda kwera muthikire na mwiroreri ngatho cia monya ngwatha cia monya na ne thank you so much ni ndwa gukora mugiuka na funja na kwa wiki uguo ni muona ni muona umuthi tuna mutarani wa bata na akora bituruta maundu mega me bata ndimuragarira mwoka guko kwa diaspora media max rira mwoka guko gwa tucokero mukaro mamuthiko ima guko uguo utheri murimaga guko ngoro cia nyu cigenu murimaga guko muhigite na mutwikite andu akunorwo ni ndenda tu gucokia ngatho thank you so much ni ndwa gukorwo mugituthikiria na gukorwo mutaguthira mutambo uyu Becky back to you adiria muthikiria mwere kuri angikunyita ucoke hoithia tukoo tukimira thank you mona perina de tukujugira ni njugwite ndikite na guka guko mental health and gender is my passion uhoro wa mental health na ni joy ugwo ni gonyedete gwikana ni gwira muthikiriria ngenda kunyona I'm very active on social media. My Facebook, you can check on me, Becky Gitao. You can check me on my YouTube, Blossom Becky. Yes. You can check me on my Facebook page, called You Can Blossom Again. Nairobi Women's Hospital. Tagana idara itagwa Gender Violence Recovery Center. Head office, I'm in head office, Korea America, it's Gong Road. You can email me beckygitao44 at gmail.com. Becky Gitao. Yeah, dogejaga YouTube in Blossom Becky. Then you the horror called Blossom. And you learn a lot. And you can also chat me on Facebook page. Okay. It is doable. It is doable. Some of us have been there and we made it in life. Life has given us Raymond, but we turned Raymond to a Raymonade juice that is beautiful and helping those people who are going through what maybe some of us went through. See you next time. Please, how is it? You can have my hair. Sunday school also. That's great. Yes. Wata nito wa ushokeria gavo, nito wa wigai mwega. Nwega nito wa muthikiriria, kuri ya watu thikiriria. Na hii ni kuri ado igi maragerera morito. Mama udumari ya tuari, especially morito make hiko. Nidama hoera, ati gai uromo na thuru, uromo ni ya goroshi yao, urome kawega, uroho ni ya meshiri ya mao, no roho ni ishi hiko nyingi. Nito wa goma ni ya atakete hiko, na ataki hiko, ara ataki ginya shiana shito. Why no one more the Quaririkana he could show the Siena Vena? Rospika Wago Shiririkana. Now he get it a guy and you heal those marriages. We remember even those marriages that are very functional, continue to bless them. But above all, we want to remember our children who are growing in very abusive relationships. Mother, we know Gimahoni, we know Gimekawega, we know Gimona through, we know Gimahegekeno. Dahoera mwadha ni tuwezi kukoma, ratulazi kukoma, arama razi nabere na mudhenya, urotiko waku turazima na utuikawega. Niwe gantodo waka hidagaka dona, ona reakwari ria doa kugei, I pray that you continue to equip us, together to hote na ibeku okikuku iku, aduwaria weo ubeku. Nidawo shokeria gado na nidawo teya. Wegena utugino wa moro kwa jeso shoto wa natuetikia. Amen and amen. Amen and amen. Thank you so much, Becky. Bye bye, everyone. Bye. Thank you so much. See you next time.